And good morning. Good morning, Mother Hen. How are ya? I'm super fine. Happy WCW, Mother Hen. Thank you so much. Mwah. Mwah, mwah. Mwah. You're looking very, very beautiful in Gucci. Thank you. Yeah. Yeah. Happy WCW. Thank you. Today we celebrate you Asante. because of wearing that trouser. It's a matching outfit. Very, very beautiful. Thank you. Fun enough, negweciretie gwikira oguo. Kwaura. Yeah. Kwaura. Gutikiurire. Ndekira nderora ri ndaga hips. But you're looking very, very beautiful this morning. Asante. I can see you are matching your nails and your trouser. Right. It's the same color. Yes. Wow, very beautiful. Omachite kuma iromo. Ndwara na mubuto na iratu. Na kirato. Wow. You're looking very, very beautiful. Secondly to godliness. Yes. It feels good to be smart. No, this is not cleanliness. This is smartness. It is the same. No guthera. No kunyua water. Guthera ti kwa mwiri. Na ndirakwira mai macio ni twiragwo. Irio ciakwa iria ndeaga mai maria ona nguo cia kuhumba ciothe nowe uheaga ti kathemba mwene nyaga riu nikio ciothe ni ciake. Yes. Good morning. Good morning, Mother Hen. Ona wendi agikuona we very smart. Thank you very much again. Repeat again. Come again. After waxing. Yes. Wesi nä ndä rathiä waxing kå rä a gwa fäi wandi waxing gå kå guo nawe nä å ramwä ra å rä a å rethwa kä rä na å ru no gacai kidogo å cio nä koko raugä re å guo rakuonire he mwanake wä tagwo koko ndarekaga njikena thayå ekåria wä thå ä te må no ä yo yarä before ndä rakwä ra må ndå må thuri Yes. tå coke mbabu wä thambe moko å coke å ngeithie nderirwo atä rä he handå ndekire mistake wona wa wax wori wagä irwo nä gweterera yes for 24 hours niguo hake roll-on ndiakä riganä irwo rä wehaka before rä amanjaraga your pores are open å gä thwa å gä comaria na watha hene å kä moe guoko sikusalimi ndaguo unawe ndwecirä tie nä egå kuonete othahä na gaticati guoko rä ndionaga ciana cokaga bure kabisa na ndathi gwithamba rĩ ndaugire nĩ confirm ngaigua rani nyuma na wana Bueno, rachera baby top mimi sikupendi. Tuyakuongea ukweli. Mimi nakupenda Chanzo Romano. Good morning, Stacy. Yes, Mama. WCW to you. Happy WCW to you too. Higoshiothe nawe mami. Yeja. Inakaiga ngio. Asa. Maito higo. Goicho no arega. Goicho mami ni gukorega mami. Mauro ne mere. Mami no nenya dawe kwero horore mama. Ekaorio. Beautiful you are. New dress it is. Kidogo. Tu no negerire reu. They go kohe after this. Higo monene. After this. Kera uthegia. Mira maneki. Okiume kunjira. Eno he mundu tangikira. Jackie Wareire. Oga present. Mero Waweru. Present. Wajasari. Present. Wajiro Wawara. Present. And now last but not least. Yes. Stacy. Na niä njäkärete. Please. Ndä thaka wä kå raihu. Egera t-shirt iria ciaku cia basketball. Sawa. Ũgũthiĩ ũguo wanjigũ kana ndera. Nĩguo ndanjĩtie ona niĩ. At one time I was 58 kilos. Yes. At another time I was 100 kilos. Yes. It's up to you. No icio. No negere mũthoni wa digital athomage nacio ngathĩti online. Nĩ ngũmũhe. Rĩu ici thĩna mũthoni ekĩra nake tũkũmwaga.
Kurira hau thĩinĩ. We celebrate all of you. I celebrate you, Stacy. I celebrate you too. Of course, my colleagues, Evangelist Wagojiri. Yes. Mzima. Gathoni Wakuni. Wagoi Wadirago. Modoni wa Digital, aka. Yes. Gatonye in waiting. Aradho mama gatheti monokoria online. I've seen her. We appreciate all of you. Now, all the ladies. More than the WCW. And all the men. Pitisha thono. Uko na kitu ya kuambia media? Aki sina leo. Na vile tumematch. Mothe dire kaundo igira media. Na demo macheze nango. Unaweza toa yako. Orute yako kanie dute yako. Tosejanie. Ate, dorute. Orute yaku kanie dute ya. Totingethi oguo bara. Kamagogo. Tũngĩcemania na ng'ombe cia Maathai tũngĩteng'erio ciĩcirĩtie nĩ nyeki. Anyway, a very good morning. Good morning. Good to see you na nejowe na Shai. Shai ndũrĩ waga. No mũikari wa Ruiru nĩ bata menye mũthenya wa kesho kutwa. Yes. Twĩ nake hapa kwa hapa. This Friday. This Friday. Yes. Twĩ kũrĩa gwĩtagwo Ruiru. Kũrigania na bengi ya Equity. Kũu nĩ kwa mũmbunge wĩtagwo Kĩng'ara. Yes. MCA wa kũu town ndio etagwo atia ndiraririkana kũu nĩ Kiambu County. Yes. Tũroka kũrugaria cukuru njerũ ya Deacan College o hau kũrigania na Equity Bank. 50% sponsorship kũrĩ arutwo arĩa magakorwo makĩandĩkithia na mena mweke wa niĩ gũgakorwo ngĩmatuga na smartphone nĩ ũndũ wa gwĩka research. Nĩ mũthenya wa Friday nĩ ũkaumĩra tũcanjamũke nawe tũkĩrugũrie gakenge kerũ ka Deacan College Ruiru Campus. Ainita Samido, Ben Gethae, Wakavura Joseph, Shanjamoka tugakorwo twĩ kũu inyuothe tũkamũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩrugũria Deacan College Ruiru o hau kũrigania na bengi ya Equity Bank. Shai nĩ itharia Shai na T-Master ũkĩreherwo nĩ Shokera nĩ itha nĩ itharia Shai na T-Master ũkĩreherwo nĩ wewe mwenye amesema anipendi yako na ubaya ananipenda juu ya kwambia nanio hata anacheka wewe acha vita huku maruaga marianite inya aramera ati kanyaga kubwa acha kaidi wetu mere matige bara manywe Shai no akinya nĩ itharia Shai na T-Master ũkĩreherwo nĩ kaptula crop top ya Auntie Stacy. Na no Stacy ni aretwa auntie. Eni ni kanaga sister yake. Aya. Eni. Sister yake na mwana. Eni. Oh. Gata gote akala. Stacy no me akaikaragira. Ito ndeko sister yake na mwana ri. Kanaga gata gote. Getago Chantrel. Yeah. Chantrel. Auntie. Wow. Shokera. Yeah. Amenye na utuka so very soon. Calm down. Chantrel akikegea mwana. Nĩ itharia Shai na T-Master ũkĩreherwo nĩ crop top ya Auntie Stacy. Arega mitheko kaende na tukingire mwe kwa mwaginya thĩinĩ wa Shai. Shai kwa mukutasari. Yes. U-turn is inevitable. Where now? Jesus. Hatimaye ya Haiti. Hatimaye ya Haiti itakuwaje? Kana funny. Maune matemo. Sasa ngojea chai kamili. Chai kamili ikiletwa kwako na T-Master.
U-turn is inevitable. Hii ni baada ya mambo ambayo imekuwa ikihappen hapa duniani. Ukipenda zaidi hapa Kenya. Wacha nikuweke ndio uweze kuelewa zaidi. Tupeleke na rienga. Wakati the acting government iliingia kwenye kiti, yes, walikuja wakasema ya kwamba watabadilisha kila kitu. Ndio waweke pesa mfukoni ya wananchi. Amanya mutho witũ ndĩrire Dubai na Dubai atĩ ũngĩthekerera mũndũ ũrĩ kuo hohago ũgathekerera thirikari atĩ ũgaitwo ya Dubai na njĩra nĩ ngĩrabithi kũu nĩ ndĩrĩ oho rĩu ndĩmũhe Adrian ya nderere andũ a Njomo ekwaria na Joyce wake waikarage na Adrian nĩ arona nĩ kuo tondũ kuo nĩ gũtheka atĩ Dubai ũcio nĩguo watho twĩkũ kagĩrage bithi kũu ati pesa iko mfukoni. Yes, serikali wakati iliingia ilituambia inataka kuweka pesa mfukoni, ilete bottom up, ihakikishe kila kitu iko kwa mtaratara na kila kitu iko sawa. Cheki maneno. Kidogo makosa inakuingilia. Wakakuja wakashika NHIF kuipiga mateke na kuifanya SHA. Wakapiga HELB under the belt wakaiondoa wakaleta ingine na kidogo kidogo pia wakakuja wakagonga kazi kwa vijana teke zikasambaratishwa. Lakini zaidi ya miaka ilivyokuwa inakiendelea miaka mbili wakakuja kupata ya kwamba SHA imeleta kinaga ubaga kimsigosigo baada ya wananchi kulia media kulia na wakasema sisi tuwapiga, si ndio? Pia serikali yenyewe na wajumbe wake wakasema sisi tunawapiga. Sasa kunaenda aje? Wanasema SHA inafanya kazi. SHA imekuwa, kumbuka NHIF imekuwa since time of independence. Yes. Imekuwa ikifanya kazi very well. Yes. Imekuwa ikilipia watu makazi na mahospitali na kila kitu. Lakini kidogo wakati ilibadilishwa ikakuwa SHA, mambo ikageuka, ikachemuka. Kumbe haifanyi kazi. Oh my. Wajumbe wakatupiganisha. Yes. Sasa na ni wao wenyewe walipitisha. Wao wenyewe ndio walipitisha. Wakasema iko sawa. Nakumbuka kutengeneza SHA imetumia almost 104 billion. My God. Hii ni kampuni 3 ambazo zilishikanishwa ndio zitengeneze. Wakati zilishindwa kufanya kazi, wakaingisha kampuni nyingine moja, Shakameta. Wakamleta Shakameta kakuja kaongezewa 1 billion. My God. Kwa hiyo ni kama 105 billion ilitumika kutengeneza. Sasa baada ya SHA kutofanya kazi kabisa, wenyewe wajumbe wa serikali wamekubali haifanyi. Tumesukuma punda kwa mlima haendi. Sasa mnaoneleaje? Arwaru maheria mahinyirikite ni kansa na higori. Aria makuite ri. Mutumia uraranyititwo ni kuga SHA na riu niyo manjia kuga ni mahura U-turn ri. Riu ni gwiki ate na aria magikuite. Riu ni turore naku na andu ni magithiete na matingigicoka muoyo. Andu niguo mathini karutha ici niguo marauga ati ona one marete kira ndiraruta wia. Irete 105 billion. Ati riu tucokere atene. Mena maoni mau. Na kuria fund cia arutwo. Wacha sasa hiyo. HELB. Wakati walibadilisha ilisumbua kabisa HELB. Kitu ya kwanza ile walileta mpya, kitu ya kwanza ilikuwa inakuuliza wewe ni male ama ni female. Kabla upewe funding ya shule, lazima wajue wewe ni male ama ni female. Swali ni je, uko na baba una mama? Uko na baba, uko na mama. Kuku ngapi? Uko na kuku ngapi? Sasa ukijua mimi ni male ama female, pesa ya kusoma inakujia wapi? Riu maracokia HELB. Sasa HELB isharudi. Na newe thomithitie aya ingi urona makiuga guku. Kai. Ingi guku ri. Onao. Rehe guku Martha Karua mathomithirio ni heo. Mathomete na HELB. Niyo mareheragia riu ni iraremire ni maracokereire ki? HELB irute wira. Tondu no mararehete ni iremire. Na ni maroiga ona kazi kwa vijana yahota kuruta wira. Ni marauga ndi ari njoru icokio. Ni gicokio, it's never too late. Riu ona marakũratuika guku ng'enda-ini. Andu marauga riu tucokie itibobo. Tondu na yo ina kisungumkuti. It's never too late. Na ngimatirauga wega. No riu tondu ni hinyiriirie especially ohoro wa health. Yes.
na horo wa githomo na muno health tondu ni njiguire nginya na nyuki arwaru a cancer na you name it na ona ithu ni tuhuriire amwe itu ha mitambo-ini it's never too late reke ikirorwo Marivat, let's make that U-turn kerorwo ni kiki ngiruta wira na kurorwo no watarire thirikari horo wa SHA thirikari iranyua 1.5 billion cia Kenya kurorwo who is going to take the responsibility but it's never too late. We will make changes kware mari ugatumira plan B etinda handu hamwe ru ni tuthi undu ungi ucio ni uguturwaria. It's never too late. And moving on to other very serious stories. Yes. Hatimaya ya Haiti hatuijui. Hii ni baada ya Kenya ilituma makimoda, ukipenda mapolisi mawengweng kule Haiti. Na dai wale marutete wira mwega. Hivyo keep up. They are doing a very good job. They have done a very good job. Nakwambia hao wenyewe majangili dosi wametrainiwa. We give credit to our brothers up there. They are doing a very good job. Na Ngai amagitere. Wametrainiwa kupambana. They wametrainiwa na mavinyonyo. Na mavinyonyo wenyewe pale kule Haiti. Kumbuka hawa jamaa hawajui Haiti. Lakini wana deal na wao proper. Very good. Wamesawa mbaratisha. Lakini sasa kidogo makosha imekuingilia. Mariga ni magida stress. Trump magida stress ni undu wanya mucio wagweta aciaca ona Linda mama tumia ni marakwira githaka magiciara batana umira mathibitari. We shall revert. Kororo horo cio tondu ithuĩ twendaga the best for our nation. Tutire na bururi ungi na tutirathama guku no mutuitire tugugika ate ne macokio ko itiraruta wira ri macoke kira gia kiruta wira and it's never too late. Ni gucenjia gata kiri uru stress reke tuigere Haiti mavimoda wetu ukipanda majangri dosi ambao wamefanya kazi proper lakini makosa imeingia. Trump amekuingilia tena kwa kiti. Na ameanza uvinyonyo. Trump amesema anasimamisha pesa yenye ilikuwa inasaidia majeshi wetu kule Haiti. $13.3 million. Kumbuka ilikuwa ni tu baada ya El Salvador iliongeza polisi wake 70 only 900 aito na hende turarekeririe squad yake. Sasa Trump akasema anasimamisha pesa $13.3 million. Sasa Wakenya wanasema basi turudishiwe polisi wetu. Oh yes, they come home baby. Yes. We love you. Yes. You are our soldiers. Kujeni juata. We love you so much. Yes. Wanasema kujeni. Nyinyi mlio huko Haiti. Yes. Tunawapenda. Na sisi tutawapokea. Yes. Kujeni hiyo pesa ambayo mlilipwa msimamie wenzenyu na lunch. Ana maraliro ni mara ina magaraji. Njooni nyinyi mlioko Haiti. Njooni na hiyo pesa mliolipwa. KDF wameambiwa hata ina maraji. KDF hawana kitu. Njooni nyinyi mlioko huko Haiti. Njooni na hizo mizigo za pesa. Njooni msaidie KDF. Wakaito ikiirio ngoma. Shware tu ara ibororio zamaga. Etokora muna. Reka ile tu boye mani. Atire ando ara hutereria ka utiruka. Na wana tono mwana wa mutumia. Riu ni uguo. Riu reke itu muhiterera toke bururi witu. Ni moke. Tutogweka ate haria ru anyitirira. Nite nderire. Na by the way Haiti they did a very good job. Yes. That's for sure. Marutete wira mwega biu. Na ni mararihagwo wega biu. Tondu miti no ni tenderire muno reka itukinyitira muthuri uyu mane riu tutiturende tuikare ithuothe guku ni gwitu muthuri uyu ni tumwendete riu no twarigwa atiriri no uratenderia miti ni mawaziri make muthige kiuga Trump ni wa guku ni ajo ni mawaziri make kana Trump aratoro na murigo kana Trump aratoro no wa munyoro mare tutige utenderia miti mare uri mane tohoera bururi witu. Imagine oriri ogerera jesi ingi Kenya ni wacio
Njoni nyinyi mlioko huko Haiti. Njoni na hizo mizigo za pesa. Msaidie walioko hapa nyumbani. Kwagera. Bururi une vitu. Oh yeah. Ona kimara mirona ukaitio nyumra ri Haiti. Kwina masifu marabudaktirwo. Nothani ukaimumagire. Ya ni jiguire ogwo. It's so sad. Ukaitu na kiu mwena kio. No tugo fix bururi une witu. No tugo fix. Acio na mangiuka ri. Mege gututeithia muno. Mitino ni tendurire. Urathi kwenyitirira ma. Igatindiruka. Ukagwa wagera thi wakwa ni guite omo. No riu there's a light at the end of the tunnel. Yes. No twina mwihoko. Kwena no gukwagira. Kari nywe mwiyomie yore mureyomia. Gukwagira muno. Nitokumuhoera tondu riri. Twamahe mayoni mutirenda kuigua ri. Nitokumuhoera na nigukwagira. Riu nitukwanje guthikaniriria. Yes. Gutire mundu toyoka undu. Ona to magitu tandu akuana marathikiriria. Ona meragwo ati kau ni karimo ni koyoka undu. Ona kionje gitu ni koyoka undu. Taru munene ri ni arari guku North Eastern. Na arariria arimu training anaku. Na rauga ni arathikiriria ground yuri hana. Na arahe arimu ciringi milioni 1 cia ranji. Which is okay. Yes. Yeah. It's good to appreciate. As you the mara train. Yes. Marahe. Utwenda kumenya ni igana tugayanie. Ni Indonesia ri Kenya. Kairia utoe mawe. Twenda kumenya skuru na. Aza. Muthuri ucio riu nitumuhoere. Tondu ena wendi wa guthukia bururi serious. Asa ukirora. Wendi wake ni mwega. Ucio nera mamukuhiriirie. Nere mamukuhiriirie. Ni maikio nja ndona fati gukorwo kwao gicagi maternity leave. Yes, agikono wa muheaga advice. Ona matike tugerie. Muthe ndumbe ya tirizo na ndakuhiriirie. Igua. Na munene riu tigitwo nau. Ndokoro ndarenda kwirwo munene. No riu ni agututhikiriria. Ndona ndatuetwe nawe. Tukamwira gate. Ata gutuhonia tucunge. Ucio niguo thina. Uno kuri gucunga. Unakuna dola, euro. Ndatuite. Ukitaka mimba, kila kitu eza mwira po. Unyonaga andu ake aria mamu advice ri. Umonaga TikTok. Ukitaka mimba, kila kitu iko atodifoto. Uguthi undige riu. Toni ndie kiheo. Ne tuthie ya moico. The TSting bwana. Aria mamu advice amatora TikTok. Umona makiruma aria ge TikTok. Ni a Don. Don ndakahutio. Na gutarana. Don paternity leave. Don asiguzwo. Don aruta wira ucio eribu. Na aruta wira no utuku na muthenya. Ndakahutio. Ni shabiki witu. Ni arageria. Don tweta to guteithagia na mawaitha hapo pabiri. Ni gukwagira. Thirikari ni wethiete wega biu. Yes. Egethio guo ri another 2 years. Will be okay. Gukwagira. It's never too late. Yes. And moving on to very serious matters. Very serious matter. Kwina kana katoto kadogo kamejitokelezea. Katoto hakana meno yote. Hakana leta K kwa mdomo yake, ama ukipenda G. Hakawezi sema kadhemba. Kanasema aemba. Nwe ayo kono leta gatire naji. Sasa haka katoto hatujajua kametokelezea wapi kabisa. Lakini kakona mama nakauliza maswali. Swali ya kwanza kanaulizwa. Kako pale kwa Muthoni aka Baby Tom Facebook. Yes, kako pale kwa page yako. Yes. Anasema nini? Kanaulizwa maswali rahisi. Kanaulizwa unajua Wakerumba? Namjua. Wanakujanga na nani? Aemba. Tokaigwe. Kahigurira ki? Siwe Wakerumba. Rina inya njigue. Tata, Wareri, radio, siwe Wakerumba. Ni oe Wakerumba we? Wakerumba uka radio itagwo atia? Eta Wareri. Kameme. Kameme. Mokaga nau. Mokaga nareba. Ndiraigua. Mokaga nareba. Ndukindore. Mokaga nau. Mokaga nareba. Na gathemba. Gathemba ugaga atia? Kengenyo. Kengenyo. Wakerumba ugaga atia? Nekukweta mbere. Na ukaga Wakerumba ukaga thaa cigana?
Wakiruba nĩ mwega. Wakiruba nĩ mwega. Okaga thaa cigana? Wakiruba nĩ witũ. Atĩ nĩ wanyu? Nĩ witũ. Nĩ witũ? Nĩ ũmũĩ? Okaga thaa cigana Wakiruba? 4. Thaa 4? Rĩu ũngĩona Wakiruba ngĩmwĩra atĩa? Nĩndũ ũhe kĩndũ. Atĩ ũrenda akũhe kĩndũ? Nĩndũ ũhe kĩndũ. Atĩrĩrĩ, ũngĩra Wakiruba atĩa? Ũngĩra Wakiruba atĩa ũngĩmuona? Ũmwĩra Ũngĩmwĩra ũmwendete? Tũmwendete Ĩgathemba. Atire wana. Akoragwo na wana? Atire wana. Akoragwo na wana atĩa? Akoragwo na wana ũrĩkũ? Wakĩng'ang'o. Rĩu no wende kuona Wakiruba? Nĩ wĩ mũũgĩ? Ũtigana kau kanene gagatuĩka mutha mutha yana nĩguo behave boy ndira thina na video yothe hau ha mũico nĩ nyina ũkerĩte video hatirĩ andũ ũrona gakĩrora mũndũ nĩ gũthaka karathaka kinjĩra atĩ ndige wana na nĩ karamenya ndũgĩkahe kĩndũ nĩgoke kana kau nĩgũkahe 5,000 nĩ gũkareha bithi nĩ tũgũgetha tũkarehe bithi ĩyo na nĩ PP1 kau gatingĩrĩte cukuru nĩ gatingĩrĩte cukuru no PP1 no tũkagũrire redio Yes, Gladys. Mikaeli. Yes. Good morning. Good morning. Uko salama? Muno makiria. Rĩu tũgwĩtaga AKA Sabina Woi. Waruta rũngĩ tũgwĩte AKA rũrĩa ũkũruta. No tũraruta gano icio ciene tũraina. Nĩrona ũrĩa ũthiĩte rĩ. Kwanza rĩrĩa wekĩra ũngĩona rĩu wanjie gwĩkĩra tũgacibũ tũtũ twa haha rĩ nĩ ũkũruta. But you're looking very sharp. He mũndũ getaga gatangari. Gatangari kaigoti. Ke wĩra mũingĩ mũno wa kũhũra bathi. Nĩguo njiguaga. Very good. Ndakĩigua nĩ mwerwo mũnyihia wana. Ti twerwo nĩ gathemba tiga gwĩtwo ndũnĩ ũrĩa gwathiĩ. Tiga kũnjĩkĩra ho atĩ nĩgetha njigue atĩ nĩ ũrenda kũnjikia ho. Kahĩĩ na kau na nĩ kahĩĩ nĩ karamenya nũ wĩ wana gũkũ. Aiga nĩ gathemba. Nĩ ũndũ wa kĩnyonyo no tũgacokia ngatho nĩ ũrĩa kaiguaga rĩrĩ no na mũkĩrĩkĩrĩria kaigua nyina arĩkia gũtheka kauga magathemba kĩwana hau nĩho karutĩte koguo nyina wa kahĩĩ kau nĩwe iwe gathemba ũrĩa kĩwana na no wega tũgacokia ngatho nĩ tondũ kũrĩ aingĩ mũno mamirioni mangĩruta wĩra ũcio na mahinyie makĩria no Ngai agathura kameme agatũthura ona mohoro na tũgacokia ngatho tũgakinya handũ ha gũtuĩka atĩ tũreterera cai ta mbathi thitĩnji ona ndĩrerwo NTSA nĩ macaria nĩ kũrũgamĩte no imagine kwa NTSA na nĩguo kwĩ jamu ya kuoya namba atĩ meterere wana na gũtikĩrĩ mũndũ ũtakĩendete ũhoro ũcio agĩkorwo na mutha witũ Dubai na etereire atĩ kahĩĩ gaka rĩ atĩ nĩko karamũkenia mũno cai ũcio wothe atĩ kahĩĩ kau nĩko karamũkenia reciria gũtirĩ mũndũ ũrangĩenda maũndũ serious na no wega gũkĩheana ka break kau very good nĩ tũrenda tũrore o maũndũ merĩ tondũ ithaa rĩrĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ atanoka nyambe njoe kanya gaka kũheana rabirabi kũrĩ ũmwe wa panelist aitũ a matagĩtarĩ arĩa makoretwo marũgamĩte na ithuĩ mũno mũno every Wednesdays mĩaka na mĩaka he ndagĩtarĩ twĩtaga Dr. Maina in fact he's my personal doctor a gynecologist na Dr. Maina nĩ okaga gũkũ agatũruta agatwarĩria agatũthomithia free of charge na Dr. Maina niwe uma oke muthenya wa umuthi no ira ndoimira ni go touch base ni ndikihuragira guest kiririkane tukiri o hamwe tondu andu makiri busy na ni ndikiri na bata ni undu wa muthikiriria wakwa o ndiraigwa so low ndiramuria ndagitari ona ndiramwita ria gubatithio tagwo Steven ajitaga Gladys riu igwa ndagitari ayita Gladys ukamenya wewe patient yake Gladys ndiramwira Steven Dr. Steven niki are you okay arajira I'm not okay ndiramuria niki kiuru ndagitari arajira I've lost my wife ala mutumia wake ne hurukite pole sana Dr. Maina abiri guturwo ni mutwe
like about 3 weeks ago haria nake ari okire ngimwiria doc ni uguka kana ni atia my wife ni akoretwo agiturwo ni mutwe twathi Nairobi hospital arorwo na ono tena growth riu ndireciria riu kuma hindi yo arathi athukite ahinyiririkite na bill iraguruka ya kuria Nairobi hospital closer to about 5 million or something or 6 million aramutwara kuria KU na thutha ucio mutumia ucio ni ahurukite. Dr. Maina ni ndakuhe pole ciakwa ona tutanaria maundu maingi ni undu wa kutigwo ni mutumia waku Mary Nyakinyua nyina wa Eric, Austin na Tracy. Ngai ahe mutumia ucio kihuruko gitathiraga. Na we Dr. Maina ona we ndagitari ni ukuyuria ni ndagitari ndaga ukorwo tu ndiri ndagitari wa kurigita mutwe you know ndukorie ciuria. Ngai ekaga uria kwenda na onete wega oe Mary Nyakinyua mama Eric eke mutumia ucio ohuruki ohoro. Mishamanio ikuria gwake mucii Thome 5 house number 159 thenashara cia hwaini nigukorwo ndi kuu muno na memorial service ya we celebrate Mary Nyakinyua ni muthenya wa Thursday Parklands Baptist Church rushini rwa thaa 3 cia rushini na magakorwo magitanya mathiko ni muthenya wa Saturday kuria gwitagwo wa Nyororo Bahati Nakuru County. Dr. Maina tuko pamoja sana ithuĩ tukuga nĩ Ngai ũgiranagia maithori ona arĩa othe maracakaya mwĩrĩ no tohema ona ithuĩ thabarĩ ĩyo no tũkũmĩgerera na we na family yaku na ciana ciaku Ngai amuhe kũũmĩrĩria. Nima Dr. Maina na family yothe maroge no horeru na hau wagwetera horo cio njitikirio second ithano ona ni heane pole kuri family ya my good friend wetagwo Simon Munene ni undu wa gutigwo ni brother ya wetagwo David Muragori na David Muragori akahurukio muthenya wa rucio itũra-inĩ rĩa Ngai-inĩ ni kia mwathi Gicugu Ngai-inĩ ni kia mwathi Gicugu ni ndiratanya Ngai ni akundeithia ngahota kunyitanĩra nao muthenya wa rucio mwena ucio Ngai-inĩ kia mwathi Gicugu hĩndĩ ya kuhurukia David Muragori ngaithi na mbere na kwĩra family yothe ya Mutahi poleni sana poleni sana arĩa othe maracaka ya tukamahe pole ona murata wakwa wetagwo Bush reke ndimuhere pole haha Bush aturugagira ngũkũ haria Walkabout Bush wa Walkabout ni atigitwo ni brother yake wetagwo Boni Waithaka ni ahurukite na mishemanio kuria Ridgeway Springs kuma thaa 11 cia hwaini. Bush wa Walkabout manze bro pole sana kulose bro yako Boni tuko pamoja sana aratothe Bush wa Walkabout wote akina Sam K nyinyi wote akina Oba najua tutasupport Bush juu ya kuachona bro yake Boni acio maragia ruge yo ni andu a ruge yo na ni njega very good na arĩa othe maracakaya tukuga magena kumiriria ekaga wendi wake tutingĩũria kiũria so poleni sana once again Dr. Maina pole sana heanira pole kuri ciana ciaku Eric, Austin na Tracy pole for losing your wife wow tuthi mwena wa Michael Jogu wa Shira aka Sabina Woi Rigiji Party na tutoke turore AUC which way ndirorete bica ya Mheshimiwa Moses Kuria mena rao ndayuka gukimuhurira gukigua ria kiikaire no andu mageterera igeranio ni makiguaga ndurenda guthengerera kioro kuraihu muno riu ni ngukimuhunga goraihu ate akanjira top wene ngugwita we uga maguta mari urenda ngurehere na menya ungigwa ta kurekia iko shida kiti tojere na Rigiji Party AUC which party which way ogoro wa Rigiji Party gwiciria kiria gatuma wite uguo ni tondu tukierekera muthia wa mwaka muthiru ri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni ugite ni gukorwo akianirira kiama na ugite gukianirira kiambiriria kia mwaka twaruga mwaka agicenjia hanini akiuga agukianirira mwisho wa mweri wa January abea consult mwisho wa mweri wa January akiuga specifically kuanirira mweri 2 nario aracenjia hanini no araheana itumi arakiuga ni akoretwo akiamukira delegation itiganite na no nginya be a consider mauni matiganite utire na haraka riu arakiuga uhoro wa Sunday ya mweri 9 andu aingĩ nĩmaugĩte Sunday ya mweri 9 nĩrĩo maragĩterera kiama but mundu athikiirie mĩario yake no rikiru ri ti kiama gakorwo
akirehe Sunday agakorwo akirehe interim report kana report ĩgiĩ thutha wa gũkorwo akĩamũkĩra delegations itiganĩte rĩ mawoni nĩ marĩkũ amũkĩrĩte mawoni marĩa amũkĩrĩte rĩ arona wega nĩ atĩa kana kũiyũkia mwerekero ũrĩkũ wa kĩũteti kana nĩ kwambia nĩ kũrugũria kĩama very soon kana hihi nĩ kwamba gũthiĩ na consultation tondũ nĩ njũĩ mawoni nĩ mahokanĩte amwe arĩa marenda arugũrie rĩ makĩmwĩra hihi strategically speaking rĩngĩ no kwa gwĩtene na angĩ makauga mwambĩrĩro mũru no waitimũ ona we strategically ndaiguĩte waiga no tene kũringana na maoni maku hĩndĩ ĩngĩ twĩrĩka kwaria haha ciumia ta 3 thiru ndaugĩte kũringana na maoni makwa no ĩkorwo arĩ tene rĩrĩa ndakwĩraga atĩ mwaka 2002 kĩama kĩrĩa kĩahotanire kĩa NARC kĩombirwo mĩeri mĩnini mbere ya gĩthurano 2007 kĩama gĩa PNU kĩombirwo mĩeri mĩnini mbere ya gĩthurano 2012 kĩama kĩa TNA na URP na 2017 Jubilee na 2022 UDA ciothe iria cihotete gũkorwo cikĩiyũkio nene rĩ ciũmbĩtwo mĩeri mĩnini hihi nĩ ũndũ wa kwĩyũria atĩrĩrĩ kĩngĩũmbwo thaa ici rĩ nĩ gĩgũ sustain the tempo kana nĩ gĩkũhota kũiga mayũ na thing'a no ningĩ no gũkorwo na mweke wa kwĩyeruhia kũgerera gũgathondeka coalition ĩgetwo rĩtwa rĩngĩ igeni hĩndĩ ĩyo nĩ hanaga ta kwana kahata nderi kwana kahata nderi ũrĩa nderi ĩkinyaga handũ ya kũra rĩ ĩgagĩthiĩ ĩgakĩruta ndwara na kĩ ĩkambia afresh hihi no haĩkorwo na mweke ũcio so Sunday mweri kenda kũringana na okorwo niĩ ndataũkirwo wega ũrĩa augire Sunday tikĩama agoka kũrugũria Sunday nĩ report ya aranĩria na aya rĩ na arĩa angĩ rĩ hihi mwerekera nĩ ũrĩkũ koguo ũcio nĩ tũgũgĩeterera tũkĩigue nĩguo kumia hau rĩ tũgakĩmũrĩka rĩrĩ marĩa mangĩ mothe magakorwo marugicĩirie ũndũ ũcio very good na ũhoro wa AUC ona nĩ njiguire warĩrĩrio mũno kũrĩ hĩndĩ ya baratha nĩ ndĩmĩiguire ngwĩciria rĩu nĩ ta thikũ 10 itigarĩte nĩgetha tũkĩmenye baba nĩ arona gĩtĩ kana kĩrathiĩ Djibouti no tũtikariganĩrwo no gũkĩrĩ na candidate ũngĩ wa gatatũ wa kuma bũrũri wa Madagascar na ngĩrũmanĩra na ũhoro ũcio ndakorwo ũhoro very interesting kana ndĩrakorire ũhoro very interesting Madagascar ĩtaragwo ĩrĩ ĩmwe ya East Africa niĩ ndiũĩ kana nĩ mapu itakĩoĩ wega ndiramĩtaraga ĩrĩ ya East Africa gũtaragwo Madagascar South Eastern Africa koguo thĩinĩ wa mabũrũri ma East Africa nĩ gĩtaragĩrwo hau mabũrũri ma Central na West na South Africa manakorwo magĩtongoria kana manakorwo na gĩtĩ kĩu kĩa AUC chair koguo gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩiguithanĩirio kĩrathiĩ East Africa na nĩkĩo candidate ũrona nĩ East Africa nayo North gĩcigo kĩa North Africa ĩkorwo ĩkĩoya gĩtĩ kĩa deputy rĩu tũgĩetereire mũno gũkĩona mĩeke ya baba na bara ĩno ĩrathiĩ na mbere DR Congo ona gũtuĩka kwĩna mũcemanio wa kũmĩhorohia no ĩkorwo ĩkĩnyita itemi rĩngĩkorwo rĩ negative kũrĩ baba tondũ nĩ ũkuona tarĩu nĩ wonire hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto erĩga gwĩta mũcemanio nĩ wonire Felix Tshisekedi akĩng'athia no nĩ waiguire bado he mĩario Kagame arangirie ũguo rĩu ndũngĩmenya andũ acio maragĩire na mũrorere ũrĩkũ wa Kenya na mũrorere ũcio wao kana no affect kura ciao harĩa baba tondũ nĩ ũraririkana wega kura nĩ cia ma president however andũ arĩa mareterera kũrĩ andũ marendera baba agwe atĩ nĩgetha oke tondũ maoni mao no wega atĩ nĩgetha oke atĩ ateithie kũvuruga no na angĩgwa rĩ kũringana na niĩ ndirona agĩtĩkĩra kwamba kũvuruga tene akwamba kũrora nda yake ũkĩririkana na ministry ithano thĩinĩ wa thirikari ĩno no nginya ambeterere arĩa angĩ aingĩingĩrange mũkawa ndikũhũthĩra kiugo kĩu mĩario yakwa okorwo ndĩakavuruga rĩ nĩ harĩa mũico-inĩ no ambirie na kũrĩa mũico wa 2026 nĩ ũrona ta 2026 agavuruga nĩ gũkũringana na ũrĩa kwenda maũndũ ta rĩu no age kũvuruga
angikorwo we akiona ni arakunderia mayo ma gukarugama acoke ko happen between now and mid next year mo maundu maria President Ruto eranĩire makorwo mahingĩte no age kuvuruga ende maikare thi mathondeke coalition nake no angikaigua kana angikorwo na maundu maingi matikinyanĩirie na thima environment one itari favorable kuri president no nginya vuruge with a view to maybe form a new coalition with other like-minded leaders then nigetha gukiono rego na nĩ ndĩ na mawoni makwa megiĩ baba acoka kana kũrĩ andũ marenda akaga kũhotana niĩ ndĩ ũmwe wao nĩ oke ahotane gũkũ mũthuri ũcio nĩ endete ũnene wa gũkũ mũno na nĩ mũragama wa Kĩrũmba gũkũ Kenya niĩ nĩ ndamũthurĩte mwaka ũcio ũngĩ na nĩ ndamũhete 207 wewe hukupea mimi nilipea yeye 2022 na nilikuwa nimempea kura yangu ya kwanza 207 rĩu ni arĩa maratuĩka no mende agwe tanie for example yani 207 ndo atuhereire Kibaki kura aca ndo ndakĩrĩ very young I was just a controversial which na nĩndĩreciria nĩ ngwenda gwetha activist arĩa makoragwo me activist of women and children tondũ nĩ ndĩ passion ya hau maybe when I leave media will become an activist kũrũĩra ihoto cia tumia na kũrũĩra ihoto cia ciana na atumia acio ndwagĩrĩra he amwe magĩciragia ndĩramarũĩra hetũke na athuri ao ndingĩhotoka na athuri milioni 20 ndũngĩhota no ũmwe koguo ũcio ũmwe no mũkĩndekere ndũmwakĩrĩ mbogo so acio amwe acio maratuĩka ũrekĩra atĩ nĩ marenda baba acoke nĩgetha avuruge thirikari in fact baba ndangĩhota rĩu kũvuruga thirikari ndarĩ avuruga ta ũrĩa Gen Z mavurugire Kenya ona gũtirĩ wanahota ndĩreciria ona Matiba no ngĩ wanavuruga mũno kwarĩ Matiba kwarĩ ao nginya Koigi wa Mwere Gĩtombo Imanyara mũndũ ũyũ gwĩtwo wakiri Orengo baba rĩu ndarĩ gũtirĩ wanavuruga to that level koguo whether he comes and sleep comes and eat comes and become but he's a nationalist Raila we ni nationalist gata gake nĩ kakoragwo ko gatihũraga ndiũ message cigana akona nda na itanga toto ndereta toto darani rĩu mũburugĩre gũkwaza ware bwere gũkũ rĩ na tia ngazi ĩrĩa ikio rĩ ona karũa mathakarwa mheshimiwa Matĩa na kinya level ĩrĩa rĩu ikinyĩte ya andũ gũtetera haki ciao turonire na Gen Z na maandamano na online yani the pressure ginya president akauga nĩ ndateanĩria bill ĩyo kana nĩ ndeka atĩa rĩu ndangĩkinya level icio nĩ agũkua level icio nĩ ũtarĩ mũico waguo nĩetekere rĩu ngĩruruma merĩ koguo andũ nĩ makwenda marutwo mentality atĩ akũrendekana agwe nĩgetha awakĩrumba arĩa marenda agwe oke arũgame gũkũ gwitũ Kenya tũikarie gũkũ tondũ no akĩigua nginya borithi citũ cia iti nĩ iracoka harĩ ndangĩhota mũraramĩre ũcio rĩu mũraramĩre ũcio tũtigere ona ithuĩ tũtiraũhota tũtigere mumo rĩu baba nĩ oke agatũtaraga na akĩingĩra kũrĩa akĩrĩa kĩrĩa ararĩa tondũ nĩ ahũragwo ngundi cia nda na njigua we akĩrĩgio na mabilioni tũikagĩria kanyamũ ga kũrĩa mena gĩcini Roiteki akũnyua kegi on a good note nĩ ndakenio nĩ riboti ĩyo ya Wambui wa Icũgũ ĩgiĩ arwaru amwe maragatha ũtungata wa SHA kũrĩa Nanyuki na arĩa ingĩ makaũhũra na arĩ korwo arĩa kwathiĩ kũingĩhĩte ũguo kugerera ũtungata mwega ti atĩ andũ tu kũgana kũgĩ andũ aingĩ marakenio nĩ ũtungata ũtungata ũthiĩ ũthondeketwo andũ aingĩ marĩ appreciataga tondũ rĩu ona ambunge onao enyewe nĩ marararamika nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio wa SHA gwĩciria makĩhĩtũkia harĩa rĩ you see the document looks very nice ndanamĩthiĩ through document ĩyo ya all that glitters is not gold gwĩciria thĩna ũkoretwo implementation na nĩ wega mũno tũkĩaria ũhoro niĩ ona ndĩrenda tume harĩ atĩ ndĩraruta wĩra
tuthie ha ithondekwo iraruta nginya gikiro kiriku tondu nona ukiuga ati ndiraruta wira wahota kuigua wareherwo anja ya kwirwo atiriri aya nio andu aria nare marareheirwo kuria orokara thibitari nio nona no issue iria atiriri okoro mundu mana bill ya 600 mundu ucio reke tutige kuigua areherwo 110 na he ona 50 kana 50 reke tuigua okoro mundu na 600 ni areherwo more than half more than half nikio riu andu mahote guthi mahimbiirie utungata ucio. But there's a kiuria kimwe gia common sense mathaa maitu mandagitari ni makinya Yes. kiuria gia kuhuthira hakiri ta kahiga kakaraiga aemba kiuria tu gia kuhuthira hakiri riria turahuthagira NHIF na iratwika tumihuthirite kuma riria twagire wiyathire gutiari na inegene riri ringi uguo kwagia kindu kieru kiarehe inegene times 50 niki gutire hindi tondu tukoretwo twi guku ta riu ni ngoretwo ndi guku 16 years ndire ndaigua inegene ria NHIF rikinyite to that level. Yes. Why bring something that is irarehe inegene riu rio itondu ndu wothe ukoragwo wi wa kwageria ta riu Thika Road super highway ni okire ikaregeza jam super highway bypass you know expressway name it Mogithi the train yes. you know Yes. SGR Yes. niki giatuma inegene riri ringihe uguo guturite na help ni ndiagithire kambi ndiu ithomithagia te no ningigua andu ni mateithikite na help ino woka mutaratara ungi warehe inegene muno makiria na ni arutwo acio maturite kambi icio niki kingituma tukiuge ati nirakiruta wira angikorwo ire yari kuo ndiri yagia na inegene rikinyite to that level. For example reke ndikie mitambo ino itu ni negenaga for example nekora na ndiuraga every day riria CEO akaigua ni kwage inegene ithio ni twanegena boss wa no tu ifanyi 92.3 99.4 Mombasa ifanyi ona kiago kihora common sense is common sense is not about the software or the document or anything gutire hindi kungikoro ati na makaya ma ati ena ruo gukira NHIF. There's something wrong with the whole thing. Bottom line ni ati utungata wayo ni urabatara ugacirithio na muigana wa kiria irarihira andu ugacirithio. Very good. Yeah. Uma weigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muigi ugikorwo wi no ndu ngienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555 wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayo ka muigi chuma tatu nginya gatano nethani ya gushaka Karibu sana mitambo na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago muthe ne itharia China Tea Master ukireherwo ni alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme akaenda wapi Yugoslavia Shajamuka chuma tatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme kayo ka muigi nikitana kweraga point ka ujogu hega point kora daktari wetu amefika thank you our producer hega point ga shaka ngiora Dona wagucia murango-ini tondu ga point kau ni kangiora na ni ka ugima mwega wa mwiri hari murwaru ngigua ni athinjwo fibroids yes athie theater tuge bill yake ni 1 point something arihirwo gicunje kinini muno o thibitari yo gugakorwo kwi arwaru makikoretwo magithinjwo fibroids fibroids ni nyamu ikoretwo cigithomithio guku ni Dr. Maina na ikarutwo same doctors same facilities same theaters name it NHIF gakorwo ni yarihaga almost 3/4 of the bill but this one is paying quarter of the bill and yet turarengwo mbeca nyingi gikiro kia iguru gukira kiria twarengagwo for example Tani Muthoni ndirarengwo is it double or triple a lot of money bere ya NHIF nega coka ikariha quarter I thought it should be paying full then I korwo ndarihaga tuge ndarihaga 1000 NHIF na ikarihira mundu 3/4 thaici ndirarengwo times 5 what I was get ndarengagwo NHIF na ikariha far less than the NHIF. You see there's a message shiragithiko the difference that is it na ndi ukarongererwo NSSF riu taru ungerora pay slip ya mundu mwandike ona ndari na raha wa guka wira very true I mean
ino ya shari no ikorwo kana no ihe andu umithio makiria korwo figures ciarorwo figures na nigetoga bottom yarehagwo yake angikorwo ndiokaga kurora figures yokaga kunyihia figures. Why scrub what was giving me value as a patient inegi adehera 3/4 turai na murwaru wa cancer twahurire thimu haha ona ndariria wari guku nyamu yo yamurihagira close to 3/4 riu tha icira murihira quarter na nie ni ndirarengwo mushara wakwa maita matano makiria ndarihagirwo NHIF na NHIF ekarihira murwaru ucio kana ekarihira murwaru 3/4 of the bill. Now it's paying quarter. Give me the maths, or it's even common sense. Na nikoigerireria atiriri tugithii na mbere na gupush kugacirithio kwa motungatari tweherie kiugo ndiraruta wira tondu agucokeria megukuhe list ya kuria andu mariheirwo twarie horo wa aigana ona ni andu aigana ona ni andu aigana mariheirwo because kukigia maandamano na mutumia to uranyitio turetwo njoki ri systems are down ni kuire ni kire atia and now ona bunge cio mamihetukire nio maroiga nyamu ino ina thina finally nio maugite ina ona riu tiga kunjira ati anjokeria akwa ni makunjira ni riheire gicunje kia igano complain ya the figure yathuka riria ndirariha mbeca nyingi gukira iria ndarengagwo ngirenga NHIF ona ndiriga NHIF icoke what I expected I call NHIF ni andihagira 3/4 ri na riu ndarihaga 500 ri na riu nie muthoni ndirarengwo maita matano ma mbeca icio fosha ri then it should clear the bill or give a better almost 99% figure. That's what I said. The bottom line ni kugacirithio kwa figures iria andu mararihirwo koguo nyamu yo ni bogus tondu ndirariha figures iria ciagereirwo gukorwo ikirengwo tondu turarengwo mbeca nyingi gukira NHIF is bogus. Not acio maria na nyukire no maregane nayo kiuga ni bogus agikorwo ni magunikite no mundu othe ti cancer nayo ndirauga acio mateithikite nayo no maregane nayo ukiuga ni bogus makiuga one marateithikite. What percentage ya andu ananyuki tugiona a patients acio eteithĩtie ri ni patient igana rimwe how many Kenyans are paying NHIF tondu gutire kindu gitabivaga mundu ona he mundu ina ngari nene terea yaku njogu witu weru ona maguta manyihio ciringi imwe we wi sawa no mundu wanduthia kuga macio ni matharau koguo tutire hindi tungeiganana but the fact is ona rwaru ucio amaria na ni makuhona na nyuki nyamu yo no ihote kumekera even 100 better kuringana na ati NHIF urarengwo mbeca nyingi gukira NHIF ni njwe we urarengwo nyingi gukira maita hakuhe matano kuma hindi iria ciongereirwo you are paying 5 times more than I used to pay for NHIF so they are expecting atiriri if atikode go clear if the previous one was paying my 3/4 or even 70% then it should go to 90% or even 100%. My small common sense though even my small from 80 and above yes from 80 and above my small common sense listeners dagitari ni akinya gweciria kire mukweheria ona no meciragia twaragia ndeto icio tondu tutirengagwo na niguo turarengwo mbeca nyingi a lot tukarengwo cia nyumba tutiona tutire twerwo cieko tukarengwo NSSF yakwa iko ona tikaba ya Bible yugaga baba ni aratwakira ikuru yatuika city andu mara invest magathera makiriu ukotwike umwe wa ma investors na Nakuru City tondu username investment ni maragwitira broti thiini wa Nakuru Opal Estate broti prime muno ciodeka 20 tu kuma Nakuru City na mita igana rimwe o imaramini ya guthiurungai broti ya 8 acre urenderio na thogora wa gutumura wa 550 cash na taito kanengerwo hau kwina mai thitima na perimeter fence wihike wigwatira broti 50 site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free.